Twena Kiongo wa Panties akoragwo na ngathĩ igĩrĩ. Nĩ pastor. Nĩ ndĩmwĩroragira mũno mahunjio-inĩ make ya Facebook live thaa 6:30 nginya 7:30. Aigua mfuasi umwe. No gwakinya nĩ wĩra wenda gweterera mũhothi peke yake. Nĩguo athiaga akendia panties cia atumia. No wendagia cia arũme? Ciothe. Boxers na arũme ti agũri. Badigũraga. Ithuĩ kama no gatũigane. Nĩ matuĩkĩirwo na magĩtĩkĩra. Atarakĩoneka. Bae batigũraga serious. Nĩguo. Ĩtiguo. Reke tũcithime na nĩgetha gĩtwĩre iria nene cithimagĩrwo gĩtengegara ciĩkagwo atĩa. Ndereti ngwenda twĩrorere tondũ pastor nĩ erutagĩra na njĩra nene makĩria na kĩonereria kĩega nginya kũrĩ pastors arĩa angĩ. Arĩa kupanda mbegu. Tũgĩthiĩ na mbere, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Pastor Kiongo wa Panties ahunjagia utaigua waigua. Njogu nĩ mũfuasi mmoja wake na nĩ ũrakĩigua nĩ athomete wega tondũ thiaga kuga ibuku rĩa Ngai Njogu oĩ ciothe wahenania gakũrũnga cege wa mũrang'a. Tũngĩtũhenia maũndũ megiĩ gĩthomo. Rĩngĩ tũkĩrĩ na Pastor Kiongo wa Panties. Good morning, Pastor. Good morning. Ohana tia. Ndina thayo. Look very smart. Thank you very much. Karibu sana. Ona wewe muthaka. Asante. Na wewe mwega. God bless. Yeah. Karibu ndukibageithia kuria umire kuhana tia. Kuria nyumire gwi thayo. Ngai witũ nĩ atumenyereire na agatwĩka wega. Ngacokia ngatho. Tondũ atiga family sawa. Kabisa. Na andũ othe makĩrĩega. Na wĩra no ũrathi na mbere. Ũrothiĩ na mbere. Ndendo mageithie umaririkanie rĩtwa rĩaku ũtungatagĩra kũ nĩgetha twambĩrĩrie. Thengiũ mũno nĩndakũgeithia mũrori wa Kameme TV harĩa hothe ũrĩ. Marĩtwa makwa sorry njĩtagwo Pastor Kiongo wa Panties. Hunjagia kanitha wĩtagwo Victory Church wĩ harĩa wĩteithie nĩ ũkiuma na Thĩka kana ũkiuma na Nairobi ũngĩcukĩra hau oe ngari thia handũ hetagwo Marava ũrie kanitha wa Victory wa Pastor Kiongo nĩ ũkuonio. Na andũ aingĩ no tũgĩcemanagia mũtambo-inĩ wa Facebook kuma thaa 6:30 o mũthenya nginya thaa 7:30 cia mũthenya na thaa 9 cia ũtukũ na ndagĩka 10. Ala. Ya. Kwĩmathereria rĩera. Tũkĩhoya na tukĩigua kiugo kĩa Ngai tondũ ũndũ ũcio nĩguo mwega mũno. Connection ya wĩra wa Panty na wa kũhunjia yokĩire ha? Connection ya wĩra wa Panty na wa kũhunjia ciothe nĩ ta ciarehanire. Tondũ ona mbere ĩyo ndambĩte ngambĩrĩria na wĩra wa ng'ombe. Ndandĩkĩtwo wĩra wa ng'ombe nĩ mũtumia. Ndarutaga wĩra gwake. Na ndaurutaga wĩra ũcio tarĩ wakwa. Ngiuma hau. No mũtumia ũcio nĩ andakaragia mũno. Tondũ ona kurĩte mbura ĩhana atĩa. Tumĩte gũtua thara aguagĩra bikabu igũrũ. Na mbere hatirĩ mũndũ. No nĩ nderaga Ngai ũndũ ũmwe. Rĩrĩa nani ũkandathima na ngari ta ĩno rĩ. Niĩ ndigakuagĩra andũ igũrũ. Ngamakuagĩra thĩiniĩ. Nĩ tondũ rũciũ rwa mũndũ ũtiũĩkaine. Ngiuma hau ngĩũka wĩra-inĩ wa mwako. Ngĩtindĩka kahinda kaigana ũna. Na thĩinĩ wa wĩra wa mwako nĩho ndarutire ciringi 2,000 iria ndambĩrĩria nacio biacara. Na kũu mĩako-inĩ no ndakĩhunjagĩria andũ. Harĩa ndonire ciringi 2,000 rĩ, mũthenya ũmwe nĩndirikana ngĩthiĩ gũthiũrũrũka kũndũ gwĩtagwo Kiambu thoko. Na ngĩthiũrũrũka ũguo ngĩrora thoko ngĩona nĩ kũrendio indo ciothe. No ngĩona gũtirendio nguo cia thĩinĩ cia atumia. Problem yarĩ kũrĩa ngũciruta. Tondũ ĩyo nĩ idea yokire. No ndiũ harĩa ngũciruta. Ngai nĩ connectaga mũndũ na hĩndĩ ciothe ũngĩhoka Ngai no mwĩtĩkie. Ngai ndagũtiganagĩria. Ngĩoya magũrũ ngĩũka Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji. O gũcera no nĩ kũigua ndaigua Kamũkũnji. Ndoka kuo ngĩigua atumia erĩ merana nĩ tũthiĩ Garissa tũkagũre panty na thogithi. Ngĩmenya bas. Ngĩmauma thutha. O kũrĩa mathire ngĩmarũmĩrĩra tũgĩkinya kũndũ gwĩtagwo Eastleigh. Kũu ndakinya ngĩkora matuka marĩ maingĩ mũno mendagio panty in terms of dozen. Ngĩũria waria ũmwe mũrendia atĩa akĩnjĩra nĩ gatene twari ũhoro wa mĩaka ta 15 mĩthiru. Ala. Ya. Ngĩũria akĩnjĩra ndathani ĩmwe ĩna piece 12 rĩ yuma ciringi 180. Tene mũno. Tene mũno. Ngĩka mathabu ciringi 180 rĩ na nĩ thurari 12 rĩ. Ingĩciruta ndĩcite handũ nyendie ĩmwe kĩbaũ rĩ. Icio nĩ ciringi 240. Koguo ndĩna faida ya ciringi 60. Ngĩneana 2,000 ngiuga ndarĩrwo cia 2,000. Rĩu thĩna nĩ ũmwe ndanengerirwo size ĩmwe. No Ngai nĩ Ngai tondũ kwarĩ rũcinĩ rwa tene. Ngĩthiĩ ngĩhaica ngari ngĩcoka Kiambu ngĩkinya Kiambu kĩndũ thaa 6.
ndakinya thibitarĩ hĩndĩ ĩyo thoko yarĩ varavara everywhere wahĩtũka street inĩ indo nĩ ciaitagwo ngĩetha kamwarĩro ndathi gũita handũ mũndũ akĩnjia ndũkageria kwara hau nĩ hakwa na andũ arĩa me wĩiru rĩ Ngai nĩ ekwenda tu amarute ũndũ ũmwe na malana ũndũ ũmwe tiga kũiguagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩiru tondũ ndũĩ mwe nake matukũ maigana nĩ mangiririe mũno no thutha wao harĩa very big space ĩtarĩ njare nĩ mũndũ no kuoneka gwĩ thutha ngĩthiĩ ho ngĩtarũraga konia ngĩita indo hau ngĩcitumũra ngĩanĩrĩra kĩvaũ thutha wa dakika ta 5 atumia mageraga igũrũ wa indo cia andũ aya angĩ makĩagarara magĩũka makĩgũra igĩthira ngumĩte gwakwa na ngiri cigana ngĩcoka Nairobi rĩngĩ ngĩũka ngĩendia igĩthira ngĩcoka Nairobi rĩngĩ mũthenya ũmwe ndĩraririkana wega mũno nĩ ndamĩkire faida ya ngiri igĩrĩ tondũ ngĩinũka ndarĩ na 4000 oh my god ngĩũka ndutĩte wĩra ngĩambĩrĩria gũthiĩ mathoko kũnakũ gatagatĩ-inĩ kau rĩ anake twathomaga nao kanitha hĩndĩ ĩyo ndiarĩ nĩ ndahunjagia no ndiarĩ pastor ndarĩ rungu rwa mũthikabu witũ wĩtagwo Bishop Isaac anake marĩ cukuru makĩrĩkia form 4 marĩkia form 4 aciari matiĩ na hinya wa kũmathomithia mathiĩ na mbere na gĩthomo koguo moka kũrĩ niĩ rĩ makĩni join ngĩmera rĩu tondũ nĩ muoka wĩra nĩguo tũkũruta tukiruta wĩra wa ngeci reke Ngai atũrathime reke Ngai atwambararie Njogu wa Njoroge nake tũikorwo twamenyana tondũ hĩndĩ ikaraga handũ hetagwo thĩ ndigwa tũkĩmenyana na watumia nĩ maherĩtwo nĩ gũkora ngĩendia rĩu makĩranĩra meranagĩra atĩrĩ thoko ĩyo ũngĩũgathiĩ Kiambu Friday nĩ ũgakora mwanake ũrendia panti hagĩũka mũtumia ũmwe wa njũĩ akĩnjĩta Kĩongo wa panti rĩtwa rĩkĩingĩrĩra hau nayo media ĩkĩoya rĩtwa rĩakwa nĩ njokagĩria mũndũ gwĩtwo Njogu wa Njoroge ngatho mũndũ gwĩtwo Kĩhenjo na Kameme tondũ nĩo maheire rĩtwa rĩrĩ igana hĩndĩ gũkĩire kĩhumo gĩa irathimo mũno mũno nĩ Kameme FM na Kameme TV God bless them so much thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Kĩongo wa Pantiz ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkũhe mwĩhoko we atĩ no wambĩrĩrie o harĩa ũngĩambĩrĩria na Ngai ĩrathimaga kĩrĩa wĩnyitĩire tiga gũtindaga ũkĩũria atĩ nitafutie kazi hata kama ni ya nyumba ambĩrĩrie hau ũrĩ kana tia pastor ucio nĩ ũhoro wa kĩhoto mũndũ atige kũira kĩrĩa kĩnini enakĩo no ti gũtinda ũkiuga thirikari akagũtirĩ wĩra ciathire ciaikũrũkire thirikari nĩwe nĩguo ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga nĩ kwambĩrĩria wambagĩrĩria ũndũ ndambĩrĩirie wĩra na ciringi 2000 nĩguo ngĩruta wĩra na mũthĩ ũyũ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ hotete kũmotivate anake makĩria ma 10 arĩa marutaga mawĩra mau nĩkĩo itarĩ wĩra-inĩ wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere mena family ciao angĩ nĩ mambĩrĩirie mawĩra mao tondũ ingĩtũra ndĩmandĩkĩte ndamonereria gacĩra ngĩmera gũthiaga ũũ na niĩ Ngai agĩkĩndwara level ĩngĩ nĩ nyendagia indo cigwĩtwo itĩ ya furniture online ũngĩenda kĩndũ gĩothe nĩ nyendagia na ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria ũndũ naguo wa kanitha wa Ngeci witũ nĩ ũndũ ũrĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ mũhunjia ũmwe tofauti na arĩa angĩ kuma kahinda karĩa gothe ndambĩrĩirie kũhunjia niĩ ndiĩ ndarĩa mũhothi wa mũndũ even ona ciringi 10 nĩkĩ tondũ ndĩna moko ma kwĩrutĩra wĩra no ũndũ ũyũ nĩ gwĩtwo ndetĩtwo na niĩ ndindaga mũndũ ũngĩngia mũtũrĩre-inĩ wakwa kanitha andũ nĩ mamũhĩthĩrie na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo gũgĩũka andũ aingĩ a kũhenania makĩenda kwĩnoria na gwĩtongia no nĩ njĩra mũndũ cira nĩ ũgwetereire nĩ ũrakora mũndũ ahunjia no ũndũ nĩ ndũ ndĩrete kuga mũno makĩria nĩ ũrakora mũndũ ahunjĩtie mĩaka 40 kanitha wĩna andũ 10 ũrenda makũgũrĩre nyũmba wenda makũgũrĩre ngari maga gwĩka ũkambĩrĩria kũmaruma atĩ igũrũ nĩ rĩkũhinga nĩrĩhingaga by the way kana vitisho mandĩko mau gathĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17:1 Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro ya mũndũ nĩgetha amũrathime amen gĩtiguo wa Ngeci witũ Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro ya mũndũ nĩgetha amũrathime niĩ ndingĩikara hau njĩtagĩrĩre makoini marĩa mũrarehe gĩkabu-inĩ kĩa mũhothi matingĩhota kũgũra kĩgoti ta gĩkĩ mũndũ wa Ngai ningĩ ndikwenda kũmũhe mũrigo na ithuĩ tũtirĩ na takĩu na mũtirĩ na takĩo mwanyona na thuti teno nĩ mbia citũ no ruta 30 nawe mũhunjia nĩkĩ we ndagũra ngari anga ndagũrĩrwo nĩ kanitha ndikanakue nginya mami mũndũ macio nĩ maũndũ ma wana ũhunjia gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai ekĩraga mũndũ na niĩ ndakwĩra andũ maingĩ mũno ũgĩkona mũhunjia ũratinda akĩgia kanitha ĩkahia ngangũrĩrai nĩ njĩra mũndũ koma wega ũthikĩrĩrie kana warĩ mwĩte kana nĩ mũgambo wene waiguire kana nĩ kũhũna wahũnire ũkĩrota nĩ kũrĩ kĩroto kĩa ngima kũrĩ kĩroto kĩa ngima nĩ kũrĩ kĩroto gĩa thĩna
ari kuri kiroto gya kwaga thayo ru uthikiriria atiriri ni mugambo uri kwa iguite kanitha ndakwira uguo na chairman wako wa kanitha no warie nie ndire ndaria 10 ria muhothi riu gutihothagwo ni kuhothagwo no kanitha wina atumia akuru kanitha wina ciana cia ndigwa kanitha ni urenda kugura broti wake wa rame kanitha ni urenda kugia na thukuru ni urenda kugia na college ya computer iria turiteithagia andu aria matari na uhoti magoka magathoma kanitha-ini wa Victory Free ndambiririe kuingerania na kiondo kia muhothiri ati mukihuthu na kanitha itaumitwo kuna ndaingira vestiri na kakabu nyitite yo uri kaite gwituika mundu mutaramenya kuri arathi ndi mundu urerutira wira na moko make ungienda kwira hunjia atia ahunjia ngienda kumera atiriri ni tutinie ndagwitire niwe uria wagwitire ri ruta wira kuringana uria wagwitire undu uria ngukwira ni undu umwe tu wihoke Ngai ruta wira wake gatagati-ini gaka gako rutari Ngai witu ni okaga amen wa ngeci witu Ngai tu ni okaga na agakurathima ni njiraga andu umwe gatagati-ini gakwa kuhunjia na kwendia pantiri andu ni monaga undu wi muritu muno ona angi makauga riu rora ucio ni wira nira ni ndiramaka ndirakira nginya mutwe wa ngeci ganirira thate okai andu Ngai ngurira itu ciana itikararire magoka makagura nginya mutwe vi macione mareke ngwire magoka makangurira na ni ndakinya uguo ndamba kumahe kiugo kia Ngai magiuka tutwaranitie uguo umuthi haria ndambiri na ciringi 2000 tihondi thiri ya biacara na Ngai niki thiri ya biacara na Ngai ni imwe wambe wihoke Ngai number 2 utige wiru namba 3 hau wiru abo sitirithia wiru niki wiru ni kuga atiriri haha we urendia nyanya ni ndirendia nguo inginyitwo ni kahinda ndengere ngatue mata hoke muguri wa nyanya na ni nyendagia nguo wangeci ndingikwenderia na ti nyanya ndirendia mu customer gatinda akiuria uyu weku umukireire ki ungathitie biu ta mundu tutaramenya kuri urarora no uture miaka mingi muno ukiritaga mwariro-ini ndiguo no uture miaka mingi muno wendagia icio nyanya heno ngibe na njeke haha customer kaituka ici ndungu agoka njeke-ini tondu ngoro ya wiru Ngai ndamirathimaga na kiria gituninite muno ruriro ruru rwitu ndirutite muno tondu ndutite wira muno na andu metagwo cumari andu matukirite thiini wa mawira magatukira thiini wa uhonokio mundu uyu muthaga ithaya ria muithiramu ria kinya tondu ndutite ni ndirikana muthenya umwe wa ngeci ni ndathire nduka-ini ndina 400 thiete kugura stock kwi Dithemba-ini ngikora thaa cia muthigiti-ini cia kinya ndi hau ngigua kang'ora kagamba alhamdulillah wala yala magithie bagitigathia akinjira 400 makumana ri ndikumenderia ndigukwenderia waigua ndukunjeterera tondu uria uheteri niwe ndathie gucokeria ngatho nwanyita umuthi uyu ni muhonoki uriku nginya pastor ungihinga wira wake ni undu wa ngwataniro gutiri andu manyita makanyita mundu agira mundu wao mundu atoi magoka mawira-ini makanyitana ugakora nduka imwe ina andu makiria ma 10 niyo mariaga na niyo manyuaga ithui mundu ni aukakurie pastor wira uyu ri mundu ambagiriria atia ngamwira ngiraga indo Japani ngiraga indo anga kundauraga mundu ngoro niki tungituika andu matari na wiru thiini wa ngoro kirathimo kia Ngai giguikaraga mutwe-ini thimo 10 muhari wa 6 ati kirathimo kia Ngai giikaragira mutwe mundu uria muthingu niguo nitukoretwo bururi wa Kenya tukiuga kwina mathina tondu we wa ngeci urenda waikarira giti kiu winorie weika hena mundu piu wi thutha waku ungimunyita guoko ateithike no ndungienda kumunyita guoko nigetha ateithike he mundu wi thutha wakwa inginyita guoko nigetha ateithike no ndingimunyita guoko nigetha ateithike angikorwo ni ukwenda kurathimwo na kuona Ngai tiga na kindu gitagwo wiru wa keri undu ucio ungi uninaga andu kaimana ni kindu gitagwo maheni woka worio ni mundu wiro waku wa stock wa bia citacigana uguo ukamuria wina cigana akwira ndina 2000 ukamwira 2000 itingi kuigana wiro uyu wenda kuma 2000 rimwe ni ngwira mundu hau atiriri ngiri yo winayo no wingire wholesale-ini ya thwiti ugure bagiti ya tropical ugure bagiti ya PK ugure KSL ukaharia jamu-ini woi ni ndona ta mathaa mathira mana niguo ngwiciria ni tukwihoya goka next week ni undu wa producer witu nigetha tuhunjie hamwe umuthi Asha ni tukwaranira nigetha uke ndaigua kiugo kiu kiritu muno makiri kiugo kia mwisho ungienda kwira andu atia megi kigimainie wira na kiugo kia Ngai undu ringira kwira andu wegemainie na wira na kiugo kia Ngai undu ucio ureka wike na kio
wike na kio wihokete Ngai, wike na kio wirigiriire Ngai. Undu ucio ngi nguguthaitha ni undu umwe tu, we uhonokete honoka na urugame wega. Oko ni iritu aitu wa Ngeci ni mahonoke na marugame wega. Thikũ ici matirenda mawira, marenda kuigwo ni athuri akuru, matirenda mundu utari ngari, marauga na akone ga Vicks ni megwikiriria mai kamere. Niguo ruta wira ugatuika kiria wendaga, ruta wira ugatwarithia ngari iria wendaga. Umuthi urithia maguru ta nyoka, to ni ndehokire Ngai ngituika mwihokeku. Twendane andu aitu, tuiguanire tha, tunyitane iguoko, murikiro ucio ngi mukinyire mai aruge na kero ucio ni agagukinyira. Amen. Mundu angikuona atia kana mundu angithie ku? Ungienda kunyona no uhure thimu yakwa 0720 247 136. No thi haria YouTube usubscribe thini wa channel yakwa Pastor Kiongo wa Pantis, PST Kiongo wa Pantis, kana haria Facebook search page etagwo Gitugi kia Ngoro. Muhoyaga muhunjagia kiroko thaa 6 nginya thaa 7 na thaa 9 cia utuku. Thaa 9 cia utuku na ndagika 10 niho twambagiriria mahoya ma rucini o muthenya tutikanoga nginya Jesu agacoka. Na thaa 6 na nuthu mundu ta Njogu ni mufuasi wa kanitha witu muno wa thaa 6 na nuthu nginya thaa 7 na nuthu. Ungithie Facebook ri wandike Gitugi kia Ngoro ni ukora page yo hau ome like ni ukora mahunjia maitu na ndauma haha thaa 6 na nuthu ngukora hau live. Kiuria githe kionda kunjuria ri inbox ni gucokeria. Tugukora kanitha-ini ucio. Thank you Pastor, God bless you. Enjoy. Tugukora na kahinda kangi nigetha twandandure miario yo na Ngai agocwo. Amen. God bless you.